Thutha wa arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtabania ithurano cia arũgamĩrĩri a matinga ma macani, rĩu marĩ na mwĩhoko wa kũgacĩra gwa sekta ĩno na mũrĩmi athiĩ na mbere na kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ. Itakuwa green. Kũringana na arĩmi aya matongoretio nĩ Wawerũ wa Mũrĩithi, marĩhi ma macani mathiĩte na mbere na kwambatĩra, rĩu makĩenda thirikari kũnyitĩrĩra arũgamĩrĩri arĩa marathurirwo nĩguo gũtheremia sekta ĩno. Maũndũ kabere kau mararĩ moru mũno ataingĩrĩte kuo tondũ ta, ta, ta thoko ya, ya macani ĩratuĩka nĩ yathũka o hĩndĩ o hĩndĩ. Twakinya hĩndĩ ya bonus ũgatuĩka nĩ kwaga bonus. Rĩu tũrahoya o ũguo cionekire cia mweri tũkĩambia kũheo kuma 16 nginya 20 20 tũgĩcoka tũkĩongererwo kuma 20 nginya 25. Nĩ cai nĩ tũteithĩtie cai nĩ ũtũteithĩtie mũno. Nĩ tũkũhoya ĩingĩra ho nginya bonus ĩtuĩke nĩ ya kuongerereka onayo. Arĩmi aya maugĩte mĩaka-inĩ ya hau kabere matũire makayaga kumana na marĩhi moru, no rĩu kũgerera arũgamĩrĩri ao nĩ monete umithio. Ũratũire ũkombo-inĩ mũnene mũno, ũkombo-inĩ mũnene mũno nĩ ũndũ bonus tũkabenio tũkerwo nĩ ĩgũka wega, ĩgĩcoka gũka nĩ thing'ũrio, igacoka tũgatinio marũni mothe, mũndũ akĩthiĩ bengi akĩinũka arĩinũka ta ararĩra nĩ ũndũ nĩ atinirio na ndoĩ kĩrĩa egũka kũrarĩra. Haya, akorwo nĩ twa mweri natuo no tũrathingatwo gũtinio rũni ona ikethagĩrĩrwo mbia ũguo cia gũtinio, no rĩu wacucũnoka kĩrĩro maithori nĩ mathiru. Arĩmi a macani tũkenete mũno nĩ kuona gĩthurano kĩarĩ kĩega kĩa macani na kĩrathiĩ na njĩra njega mũno. Tũcoka tũgĩkena mũno tondũ wa igoti nĩ rĩahutirie cira ũrĩa watwarĩtwo kũu igoti-inĩ ya kũingĩria board member nĩgetha matigathurane. Tũcoka tũgĩcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nacio gĩthurano kĩa board member nĩ gĩokire wega na mũndũ ũrĩa twendaga aheo gĩtĩ kĩa board member John Wamĩtha Mwasana nĩ aheirwo gĩtĩ kĩu ũguo. Na kuona ithurano cia bodi ya KTDA itanyĩtwo gũtabanio mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, arĩmi aya maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ gĩturwa kĩa mũikari gĩtĩ wa KTDA gĩkaiyũkio nĩ kaunti ĩno, rĩu makĩenda kaunti iria ingĩ ikũragia macani kũnyita mbaru mũikari gĩtĩ wa Zone 5 John Mĩthamo wa Susana, makiuga nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwetha thoko ya macani na nja wa bũrũri. Politicians should not get involved in the tea industry. Let the leadership of the tea industry ifanye kazi yao, kwa sababu kama sasa we are here as direct as representatives of our factories and nobody out there should come and start interfering, kwa sababu sisi kazi yetu, what we want is pesa mfuko, pesa mfukoni kwa wakulima, lakini sasa kunaonekana kuna watu ambao wako na nia mbaya. Wasana nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ kĩa mũikari gĩtĩ wa bodi ya KTDA thutha wa gũcagũrwo ta mũikari gĩtĩ wa Zone 5 rita rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.